Kurumirira tharikira cia ihinda kwa ihinda gicigo-ini kia Mount Elgon kaunti-ini ya Bungoma, andu aingi ni morite micii-ini yao magitigira gutharikirwo ni ekinaĩ utuku. Aikari aya ni makaire thirikari gwika mituke niguo kugacirithia ugitiri, amu nginya thukuru nyingi ni ihingitwo na arutwo kwaga guthie thukuru-ini kurumirira kwagagio ni ekinaĩ acio. Riboti-ini ingi uria wari minista wa hau kabere wa tabarĩra cia mwanya Esther Murugi ni ahonokire ciarĩra mutino-ini wa ndege kuria ndege nini iria kumukuite hamwe na ciana ciake igĩrĩ igeire na thĩna wa mitambo na gutheca thĩ na mutwe thutha wa kumbuka hakuhĩ na kĩharo kĩa Nyarimbo kaunti-ini ya Nyeri. Kurerĩkana mutino ũcio ucũngĩrĩirwo nĩ thĩna wa ndege ĩyo kuria ĩtaire mwerekera ndagĩka nini thutha wa kumbuka. I'm thankful that it happened here because we had not really gone very high in the air. We had just almost finished the runway, so we had, if it was up there then maybe it would be a different story. Yeah. The family is safe and all is well. Letu ni kuwaomba tu wananchi hapa tukae kwa amani. This is a very normal issue ambaye wataalamu watatuelezea nini ambaye ilileta shinda kwa ndege ili tuweze kuwapasha habari zaidi. Na kwa kaunti-ini ya Nakuru, afitha umwe wa borithi ruhongo-ini rwa kuhurana na uici wa mahiũ kambini ya borithi ya Suswa gicigo-ini kia ũmbunge gia Subukia ni oragire mutumia wake wa mĩaka 26 hamwe na mwana wa kairĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 5 utuku wa gukia umuthi gukirikana njuragano ino icũngĩrĩirio ni ngucanio ya kimuciĩ. Aliuliwa saa 6 za usiku. Nikamuuliza pengine ni mtoto wangu. Mimi uoga ukanishika, nikaanza kutetemeka, nikaanza kupiga nduru. Au akaniambia acha nikimbie nyumbani niende niambie shosho. Alafu nikitoka niende wapi? Nipande kwa astu niende niangalie ni nani. Kufika tu nyumbani nikasikia mama yao ya msichana akiita Njoki Njoki. Njoki akaitika. Dakika kidogo nikasikia akisema wamemuua. Hamwe ya gwethana na mwĩkũĩro ũcio no ĩrathiĩ na mbere, na mĩrĩ yacio erĩ nĩ ĩtwarirwo thibitarĩ-inĩ ya kũiga mĩrĩ ya Nyahururu. Na tũgĩtiri hamwe-inĩ wa gatũ bũrũri-inĩ wa Jamaica wa nyĩmbo cia reggae Fred McGregor nĩ arĩkĩtie gwĩkinyia bũrũri-inĩ kũrĩa atanyĩtwo gũkenia macambĩki yake mũthĩ wa Jumaa kĩharo-inĩ kĩa KICC gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩakwa nĩ Njamba Njĩthĩ wa Nairobi wa Gatuma.